ngatho ndirona ciegerete thaa 2:14 kana na ile tukiuga irorete thaa 2:15 kuria waitonyire niguo tugaga thaa 2:15 uguo kuna gwa Ikuyu TV na tafari ya Ikuyu rucine kiria tureka kana tafari ni koragwo ikihinya maundu matiganite megie miathanire maundu megie uthii wa na mbere na maundu megie social life ni maundu maria marakuhutia na muno muthi wa gatano maundu macio marahutia muingi na njire mukanirie kini menda gukorwo makihinywo makiria kiume giki togo gukurite ni kiume ikoretwo na maundu maingi mamwe mamo no ndure mwene ukoretwo kianika thiini wa kiume giki ni undu wigi ucokia wa ciana thiini wa mathukuru ni ukoretwo na gatithio na ni hara akinyire handu nginyagia thirikari irakorwo igigiria mutho wa tatu kiume-ini giki kigiria aciari kana ndoro ne ukorwo makirangithia maguru thiini wa thukuru na ndikia mohoro mariru ugithie thiini wa thukuru gwakoragwo mwina afitha ministry ya mathomo kuronekana kana ndo cio andu marathie kuona ta uri ndu wa kuhithira maundu maria magikorwo maroneka thiini kana marekika thiini wa thukuru na ndo marokiria thirikari marauga thirikari ayo kurekia mweke kuhe andikia mohoro na andu aria gikanyaga kugira thiini wa mathukuru kuona mathina maria me thiini wa thukuru matigũcobwo tu no thirikari no nĩ gũmegũcobwo nginyagia nĩ ikundi cia NGOs kana ikundi ta cia gĩthirikari ciona ũteithio igetie ũteithio na cukuru igakorwo igĩteithĩka nĩ ũgũtigana nĩ atĩ thukuru ititeithĩke igana kũigana nĩ aciari kana nĩ maũndũ megiĩ thirikari kũrĩ ikundi kana ikundi NGOs ciumaga mabũrũri mangĩ yoka ikanyitanĩra na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya magoka makarũgamia na magekĩra mĩako ona kanitha nĩ nyitaga itemi rĩu na njĩra ya mwanya kwĩna mathukuru maingĩ me rungu rwa kanitha bũrũri-inĩ wa Kenya na no marateithio nĩ kanitha ici kugerera ashiriki kana andu a member a kanitha icio gukonekana ta kwina gatithio kana ile tugita dislink gatagati ga thirikari na andu aya muingi na arĩa nĩo marĩ thĩinĩ wa thukuru me thĩinĩ wa theta ya thukuru na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndakorwo ngĩenda gũkorwo ngĩrikĩria mathĩna marĩa kana ngĩrikĩria maũndũ matiganĩte megiĩ twareciria ũteti nĩ twacimũrĩka na Dan tũingĩrĩre mwena ũyũ ũngĩ wĩgiĩ mathukuru mathĩna marĩa me thĩinĩ wa thukuru nĩ marĩkũ na mathĩna maya marĩ thĩinĩ wa thukuru no macobwo igana kwa igana nĩ thirikari kana tũgĩkorwo tũkĩhe kanya ikundi ingĩ nacio cingĩrĩ thĩinĩ wa theta ĩno ya mathomo nacio cikorwo ikĩheana ũteithio wacio nikio ndina athuri erĩ wa mbere ni Reverend Karanja John na uyu ni mwari kana ni motivational speaker uyu wira wake akoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa thukuru itiganĩte gukorwo agĩtarĩria na agĩtara ciana na mwena ũngĩ nĩguo ndina Joseph Macharia kigo aumĩte kũrĩa Murang'a County ni Youth Leader Forum wa kana nĩ aĩtwo Murang'a County Youth Book Forum gũtarĩrio riekaga mũno makĩria na andũ aya makĩambĩrĩria ndereti itu mũthenya wa mũthĩ ona tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti mundu akiaragia hena rugano rwĩ gatheti ya The Standard na gatheti nĩrauga school told to accept pregnant pupils nĩ ciana iria ikoretwo ciohete nda na mĩrĩ ĩno yarĩtio nĩ regional coordinator wa maũndũ megiĩ thirikari kũrĩa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩwe George Natembea na nĩ thĩna wĩkuo na tũtingĩũhingĩra maitho tuge atĩ ndũrĩ kuo ciana nyingĩ nĩ irohire nda mahinda maya kũrarĩ na maũndũ megiĩ recess no tuge nĩ recess ya mathomo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ corona na nĩ marohire nda riu Natembea arauga ona aya aritũ rĩ nĩ metĩkĩrio mathiĩ na mbere na mathomo nginyagia ihinda rĩa gũkorwo makĩhingũra ngwambĩrĩria nawe mwena ũyũ nĩwe Joseph Macharia kigo uri thĩinĩ wa maũndũ maya gĩtaragĩrio ũrĩa wĩkaga rĩ hihi ũndũ ũyũ mĩario ĩno ya Natembea nĩ mĩario ĩngĩrĩkana nĩ mĩario ĩngĩkorwo ĩgĩkinyĩrĩka gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana ũyũ ũrĩa society ĩkoragwo ĩhana nĩ ndacokia ngatho mũno bwana Kamau njĩtagwo Joseph Macharia wa kigo ũguo wako wanjĩta nyumĩte kũndũ gũgwĩtwo Murang'a kũrĩa Kangarĩ Kĩgumo na tukoretwo twĩna gĩkundi gĩtagwo Murang'a County Youth Bungers Forum kuma mwaka wa 2011 kinya rĩu na tukoretwo tũgĩka maũndũ different maũndũ ma improve community na tukoretwo tũkĩnyitanĩra na thirikari na ikundi citarĩ cia gĩthirikari ta USAID na ingĩ ciĩtagwo MASECO na ingĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra nacio kũgeria ku improve community citũ na kũbacĩrĩra maũndũ marĩa hihi thirikari ĩtahotaga gũkinyĩra wega mũno koguo tũkoretwo twĩ link between thirikari na ithuĩ na mũingĩ thaa ici tũkoretwo tũkĩruta wĩra mathukuru-inĩ kuma mwaka wa 2017 kinya rĩu tukoretwo tukigeria kwaria na aciari kumarehe thukuru tumonie environment kuria ciana cirathomera tuikaranie thĩ twaranirie tuone nĩ atĩa tũngĩhota ku improve infrastructure ya thukuru na nĩ atĩa tũngĩka nĩ tukoretwo tukirehe mabuku maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa program ĩtagwo Tusome tukarehe aciari tukamarehera motivator ta Pastor Karanja haha akamarĩria nĩguo andũ mamenye role yao wega nĩ ĩrĩkũ tukarehe officials a ministry ya gĩthomo nĩguo mahote kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wĩtagwo Tusome nĩ tũkoretwo tũkĩwoya na ũritũ mũno tondũ nĩ mũtaratara mwegega nĩ ũrarora ciana ũkarora strength ya mwana ũtegũtinda ũkĩrora nĩ atĩa aranyita mabuku atĩa nĩ tũramenya thikũ ici talent nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na mwana no athiĩ na mbere makĩria mũno makĩria maica-inĩ make angĩkorwo nĩ egũtindĩkĩrĩrwo wega thĩinĩ wa talent yake
koguo thaa ici tukoretwo tukiruta wira mathukuru-ini tukageria guthondeka tukarehe mabuku tukarehe wall charts tukarehe arĩria aciari tukarehe kinya motivational speakers niguo marĩrie kinya ciana cienyewe cihote kumenya thĩinĩ wa society ĩrĩa twĩnayo rĩ magĩrĩire gũkorwo maki-expect gwĩka atĩa. Nĩ tũra support mũno thirikari na nĩ tũretĩkanĩria na ũguo na Ndembe arauga atĩ mwana ndagĩrĩire gũikio nja ya thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩoha ihinda, tondũ ũguo Mahogoha araugĩte kuoha nda ti mũrimũ, nĩ mahĩtia hihi kũgĩa nda mwana kũgĩa nda ena mĩaka ĩyo nayo thaa ici nĩ mũnini mũno, no rĩu rĩ mwana atakĩhũragwo aroretio na nja acokagio na mũciĩ. Koguo ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ kũnyitanĩra aciari twarĩrie arĩa matakĩnyitĩte mahu marĩrio makĩria na tucoke tumatware gwĩ counselors arĩa mena mahu mau nĩguo makancelwo manjĩrie kũmatua tondũ ihu nĩ go force mwana gũkũra na ihenya mũno tondũ nĩ mwana wagĩa mwana ũngĩ. Koguo nĩ wega ciana ici ciarĩrio na ciendwo mũno na cicokio raini-inĩ na ndakonio atĩ nĩ mũguo ũyũ nĩguo mũico wa maica, no kinya agerie kũmotivatwo. Eka ũndũ wa gwĩta tũgĩcoka mwena ũcio waku nĩ ngwenda tũkarikarikĩria makĩria uga mũkoretwo wĩra wanyu nĩ gũteithĩrĩria thirikari kũnyita itemi mwena ũyũ turauga wa NGOs kana mwona ũteithio mũkarehera mathukuru na no nyende kũmenya kana mũrongoragĩria mathukuru tu ma mũingĩ kana nĩ mũingĩra thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe, na hihi thĩna ũrĩa ũkoretwo mũno thĩinĩ wa mathukuru kwa ihinda rĩna ũronekana rĩu maitho-inĩ ma mũingĩ nĩ thĩna wĩgiĩ ite cia gũikarĩra kana nĩyo mĩako ya mathukuru na kũrĩa mangĩikarĩra na kũrĩa mangĩthomera maũndũ megiĩ maĩ. Inyuĩ mũkoragwo mũkĩrora maũndũ marĩkũ na hihi rĩ challenges tiga icio rĩ hena ingĩ ciĩ thĩinĩ wa mathukuru hitũ tũĩ tũgĩcoka harĩ we rĩngĩ mũno ũngĩ wĩ Mr. Karanja nderũĩ motivational speaker na nĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkuoyaga mũno makĩria nĩgetha ũkarĩrie ciana ici ndĩrona wĩra rĩu wani ta hĩndĩ wĩ igũrũ mũno makĩria na nĩ wĩra wa gũkorwo mũgĩcokia ciana ici gacĩra karĩa kagĩrĩire mũno makĩria ici ciohete nda kũmera onakorwo nĩ kwahĩngĩcana haha ti kuga atĩ kunĩka kwa mũiko nĩguo ngima ndĩkũrugwo, ngima ĩno nĩ ĩkũrugĩka rĩngĩ harĩ ciana ici. Thengi mũno ĩtĩkĩrinya thengi mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Ikuyu TV rĩtwa rĩakwa yĩtagwo Reverend Karanja John, the motivational speaker, na maita maingĩ tũkoretwo tũkĩruta mathukuru o toguo bwana Kigo auga nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria ciana na makĩria aciari a ciana icio and especially lower classes tondũ hau nĩho mũthingi wanjagĩrĩria na nĩ kwenda kuga atĩ waũria atĩ kana nĩ possible maũndũ mahappen koguo thirikari rauga uguo na Ndembe rauga ciana ituĩka accepted, no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ thaa ici nĩrĩ twamenya harĩa maũndũ mahĩtanĩire tondũ aciari nĩ moire ciana magĩcitwarĩra arimũ makĩriga nĩ rũri yao rĩrĩa macokirio ciana rĩ nĩrĩa kwanjia kwĩna maũndũ mangĩ moru na maita maingĩ nĩnjaragĩria ciana matinda kũigua ũguo no ũguo nĩ gũkorwo hatendagia nĩ tondũ cia mwana acokerio mũciari aikara nake mĩeri ĩrĩ 3 mĩeri 5 na nĩ makamũno nĩ tondũ wa ciari thikũ ici mwana cukuru ĩhingagwo aroretio gwa cũwe tondũ nyina ndarĩ na time yake na kwa hivyo atarwo gwa cũwe rĩ gũtirĩ hĩndĩ makamenyana rĩrĩa aciari atĩrĩrĩ andũ aingĩ ona ciana nyingĩ tiũĩ ciari yao mũtirĩ mũikara na mũndũ ũcio kwa long time ndũrĩ mwana ani mũciari ndarĩ study mwana wake akamenya mwana ũyũ endaga atĩa matiũrine acio nĩ andũ erĩ matũaine nyina na ithe na mwana gũtirĩ mũndũ ũyũ ũngĩ no ũguo atĩrĩrĩ nĩ twamenya atĩ kwĩna role ya mũciari after kwa gwĩka ũndũ wacha kwa atĩrĩrĩ atĩ twĩna wĩra mũingĩ mũno thaa ici nĩ mana tũko twĩna wĩra mũingĩ no thirikari nĩ ĩrakanirio togoga atĩ gũtigakorwo na andũ macera macukuru motivational speakers ona andũ makanitha ona andũ mohoro togoga ana ona no twĩna nĩ mũkĩingĩra mwĩna health officers as you have said ndĩreciria kwa nĩ kwahotekeka nĩ mangĩkĩra thirikari mĩega makĩria tondũ thaa ici nĩrĩo arĩa mabatara kwendikarĩjwo thaa ici nĩo tũbatara kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ possible ona ciana ici iria ciĩna nda ciĩrwo atĩrĩrĩ hena mũtũrĩre ũngĩ after this as bwana Kego gatania atĩrĩrĩ ũyũ ti mũrimũ ũyũ nĩ ũndũ wa happen ĩno nĩ mistake yekĩka ndona ithuothe aciari na ciana na thirikari othe twamenya harĩa mistake nĩma bwana Kego no reke Kenya benjo kĩa bwana Karanja mistake no uga hiyo nĩ happen na iko happen twambagĩria kuorotana niĩ nĩwe mũciari nĩwe responsibility yake nĩ irafacire kana nĩ iratubire ake mwana akerwo mĩtugo yake nĩ mũnene nĩ agĩgũkorwo akĩmenya ĩrĩo nĩ ĩteo ũrĩa maũndũ mathiaga
ukona uguo ugati mwana twahinga cukuru iria ciahingirwo tumatwara agicagire tukoneka ningi muciari responsibility daramera tu muciari onekaga mwana agia mwana ni tawa mwalimu na wa kanitha responsibility ya muciari haha riu niho ionekanagira kana niho ithimagirwo kabiru ikoneka nima ona mwana wetu kimublemaga ni undu wa IBCD ona ke muciari wake yaroneka ni fashi riu ri ithuothe twina wira tutathie kuruta na ndirauga uguo haha ri as a state kwina blame game no henda bata tumenye atiriri wewe muciari kwaria mabiu wewe muciari kwina kaundu utekete na twathie hau mwana maita maingi aje kwi muciari ndaje kwi mwalimu mwana ikara na muciari then hakinya miaka ihori agatwarwo thukuru no muri kwatiri gwi kaundu kwi maundu muciari abatare gwogika kuri opportunity kwina role muciari abatare kwa akiruta hena guthomithia ni maita maingi othogo kwa ciana cia toro ciagiri hito ta study nyina kana study ithe uri abatare gwogika no na mabatare kurelate na ni undu wo guri ukona atiriri kwi mitugo na mikarire ile twinayo thaisi mwana ona ndahana nyina tene kuona atiriri baba ri ciana ciake ni muhana hanini thaisi ona tukirire tondu ucio matirĩ maikarania koguo ithuothe twina kaundu tekite kega twina kaundu kwina handu tutakinyite o ithuothe kitu cio kia he maciria he kiuria gigukurite kigie wira uria mukurite mukirutana muno makiria muhana ta ikundi cia guteithia ringi kana tuciitaga NGOs thirikari ni ironeka ta irakoretwo ndirenda kuonekana hari maundu mafacite kana matakinyithite ikiro mamwe mamo ni miako kana infrastructure thiini wa mathukuru thina uyu wakuigana ate na inyuĩ mugiceraga mathukuru uhana ate njuge twanjirie na gwitu Murang'a ni tukoretwo tugithiuruka mathukuru maingi muno na kuma mwaka wa 2017 gugugite na kwaria mathukuru maingi maitu mena na irathi cia kuigana irathi cirari ku thirikari ni yakite irathi cia kuigana na ciana ni cinyihite Murang'a ne he handu gwicia turabasha twi community ni turanyihia no rucio togu kwanyu na gwitu nyene ni athia ukona irathi riu irathi ciothe muno riu ni turuga thirikari ni yarigeretie muno na ona hi population no ikoretwo ge control muno no tutikoretwo na thina uyu ndurari kuo na kwaria thina woka muthenya umwe kana mweri umwe uria ukirwa mwaka wa uri urathirite ri gutigira hotikanire gwakwo irathi cia kuiganira ciana ici ciothe kuringana na maundu ma social distancing no kobe lirikana ati maundu ma protocol ici ciokoretwo cikirehwo na ni World Health Organization over time kete maundu merigo aca kuma riu murimu uyu no oka no kinya tuige 1.5 meters protocol ici cikoretwo cikigeneratwo o uria murimu uyu urathi na mbere kumenyekana koguo ni kiundu gikoretwo kieru kiundu gikoretwo giho thirikari ni igeretie muno kugeria kuhurana na unyihu wa irathi na no tukinya tumacokerie ngatho ni undu ucio no ndo horo ucio no na wali muno kinya thaici matuke creative tandu kwirikana ati resources ni scarce ati gutirari na mbeca ciraigitwo handu ciuke cia irathi muthenya umwe no hihi mwalimu wena ha mangenyitania na muciari tandu no wega thaici andu othe tunyitanire ciana ici ni citu na cianyita mirimu ino kule thukuru cikure mirimu na andu aria maratuka vulnerable muno bona kama kwatuka ni aciari ni aciari kwaja kurakuru koguo ni wega ithuothe community mwalimu anyitane na muciari mamenye mekuthomithia ciana ici atia mego distancing ni atia muciari ekwira mwana atia ekumuonia atia na example gwikira mask tano ndo kumahe mask mathukuru-ini no kinya angikoma muciari muciĩ ndaraonia mwana gwikira mask iyo ri watugethi tumathomithie muthenya umwe ri muciari mwana ucio ende gukiriganirwo koguo no kinya twanjirie gutongoria ciana na ciiko citu muciari ni ekire mask uria yagire gwikirwo ni aonie mwana uria yagire gwikirwo na njoke haha handu hanini no ari horo ciana kugia mahu ni tukoretwo thaici tukiona maundu maingi muno marathi na mbere na unyiti wa ciana iguru muno thaici na ni thomete watho ngoretwo ngithomera watho kuria university na ni nguyuria anake na thuri mambe mamenye wega muno kunyita muiritu mwana munini kiu ni kioho gitanyihagira miaka 20 tandu mwana uyu gutuikaga ona angitikira ona angikwena miaka 17 kana 16 na nuthu ona angitikira guthi gukoma nawe na tukwaria maundu ma cara rukuthana ni wega tumariririe ni twamahithire muno nikio marathuka kaba tumariririe unginyita mwana ucio uthi gukome nake ena miaka 17 na nuthu tari rakinya miaka 18 ona gutuike no witikirire watho uwi mwana ucio ndari na wigiririku kana ndari na capacity ya kumake decision teo koguo tukuria anake itu ni tukuria thuri itu anake ndu konya ni drive marakuwa ciana magacitwana ku magathii mageka maundu moru ni tukuria ciana anake itu na thuri
tafadhali no tiga tu ciana tigana na ciana fiu ici nicio kurehera mathina moru muno kabaida mundu na ku mugima muthimu igwithanie ta mundu mugima no kuigwithania no mwana ni kumutekera wa mutekera advantage tado doi maundu maria mangithi na mbere after kukoma nake ni kugia mahu no murehere mirimu ingi ni twamuhoya tu na gitio anake itu tigai maundu mau ndi mwana ke onanie na ni njui maundu maria anake mageragira through no ndukwenda guthie prison wikare ate njera miaka 20 shawira maisha maria muno tiga maundu mau na hani ndaigua gweta responsibility ya muciari no rauga ya ukorwo ringi ikiumo kuria muci maundu mengi ringi ukamuthomithia mwana ukamwira murimu uyu thiaga ona nona kikiratuma withae na mask kikiratuma withambe moko ni kikirero nduga ukorwo ina social distance no na thirikari togo kugite ukabere ni igiritie maundu megie andu guthi thiini wa mathukuru na muno aciari na he mundu uratirite ni responsibility ya muciari guthie thukuru kumenya uria thukuru iria atwara mwana wake eirie kana eikarite nigetha ona agicoka na muciri akoragwo aigwa nginya mentally kana mecirini make ni iganirite mwana wake amutwara kuria kwagire tondu ucio ni watuma ninge aciari mo mekuri gucokia ciana ciao thukuru nginya umuthi kuri aciari matari maratwara ciana ciao thukuru tukundiru na undu uyu atia wigie tutigatware ninge murimu thukuru gwatagati ga aciari na kumenyerera na gutigirira ati ni mathukuru uria ndanegera mwana wakwa thukuru ni wihaririirio kwagiriria haha hii ni gukorwo hena unyitaniri muingi ukunindikana makiria gatagati ga aciari na mwarimu tondu mwarimu anginyitanira na muciari wega ma communicate wega ni mwarimu ni egwita aciari 10 akirathi giake rucio ageta hihi rucio hwaine ageta age 10 akamahe message iria ikuo thaici ati thukuru itu ikairio kirathi itu ikairio ni atia mungika tugerie ku improve infrastructure ya thukuru ino tutingihota kuga ati tutigutwara aciari matikuingira thukuru ona hanini tondu aciari aya ungimagiria guthie thukuru ri na no maroka kucamania na ciana muciiri no na hau no hena contradiction ati mwana ucio no anyitire murimu mucii na no anyitire thukuru agurehe mucii koguo tutingihota kuga ati twi perfectly ni tukuhota gu separate aciari how we balance that is that tukuria aciari na arimu manyitanire makiria akoneka mucamanio nigetha ukamucamanio kanini akona aciari ata mego Nairobi na aria mena mathimu mena WhatsApp na kinaki group ni cikirietwo cia kirathi mwalimu wa kirathi agakireti group ya aciari yake makagia na platform ya kwaranĩria thaici ni hindi technology no kinya thaici tumike makiria niguo ku minimize interaction ya andu aingi kurehe andu aingi hamwe koguo ni andu magerie ku adopt to technology iria ciku thaici thimu WhatsApp andu maranĩrie niguo maundu ma mahote guthie na mbere tondu andu mangikiranira maundu niguo meguthuka karaja he kaundu ka gwitwo haha ni bwana Macharia na ni kaundu kingi kwaria maundu cararuku na ni kagenio na ndaigua ni kwagiriire no ri kaingi ria ringi mwathi kwariria muri na bwana Macharia mwathi kwaria mathukuru ri kaingi no gucienderea cia kaingi mukoraga ringi arutwo na ringi arutani ringi mukakiheo kamwekea kwariria ringi arutwo acio no ni murimu ge na reciria ria ati watakwariria arutwo no kugie na reciria ria kwariria aciari to nio kiambiriria kiondu uyu nio ona mari na uguo bwana Macharia uguo nio mena responsibility ria makiria muno ya kumurika na guthomithia tira gutiri mwarimu mwega na gutiri muhunjia mwega na gutiri mundu mwega ungikorwo ukirunga mwana ta muciari we mwene niwe mutwira niwe mwarimu wa mbere na niwe ta kanitha ya mbere ya mwana wake ni muri muciari no mukwa mukiria ringi nginyagia aciari nigetha na makorwo makirunga manyitite miria kurunga uria kwagiri ndugakirunge ringi urunge mwana athi ninge muci ninge rero ni muciari akona niguo kwagiria makiria moria erio ni bona karathi thengi muno kwa mbere ni twana mucemanio juzi tu ni twana mucemanio kihumo kagima Murang'a na turaragiria aciari kuma middle classes aciari uriku adosho ni andu yang othe na hau ni twajiriria hau tondu tungejiriria hau toguo bona kigogo ni atiriri okay maita maingi ta kuruta maundu ma murimu andu ni marahuthia muno mwana uri igua gukiaririo kwa muciiri ni nyita message iyo na kura shiri mati ta makiuga atiriri ati na gutire murimu ni kandi kuhenia ni marahenia mwana ucio ni athikiriria na tutirahota nginya kumufundithia ona ugicoka ningi mufundithie wikira mask bado ndaranyita wika ndo adapt tondu ndaramenya uguo gutiri murimu na bado no mwana ekire mask no maita maingi tukogo maita maingi twaragia maundu negative mbere ya ciana citu twecirite itara register twecirite iranyita na tugathiriri meciria ma mwanari ni mugunda utari murime utari muhande kindu na kiria ukuhanda nikio kimeraga na kimera ni hinya muno by the way
ona ipatara gwitirio mai maita maingĩ nĩkĩ nĩ tondũ arĩrĩ nĩ meciria mahũthũ nĩ makũnyita maũndũ na ihenya nĩ kũhota kwaranĩria nĩ makũhota ku-understand na ihenya makĩria rĩu kwenda kuga atĩrĩrĩ hena bata as you've said twambe twarĩrie still twarĩrie ciana mambe mamenye mambe ma-understand kwĩ maũndũ mabatara ma-understand twanjĩrĩrie hau nake mũciari akĩmenya responsibility yake kuma e mũnini mwana kuma mwana e mũnini nĩakũhota kũmũkũria nĩakũhota kũmũteithia na niĩ no njuge ũũ the young mothers motivation speakers arĩa othe meho na arĩa mathina mathukuru hena bata twarĩrie the young parents hena bata mũno tondũ acio nĩo marathũkũma thaa ici nĩo very busy mokĩre ũtukũ mokĩra 11 agathiĩ wĩra arĩcoka thaa 3 jamu-inĩ nĩ mũnogu ona matikuona na mwana handũ arĩa house girl thimũ ebu nĩongea naye makanĩrĩria mwana ũcio akoraga mũkomu amũkĩre kĩroko agathiĩ koguo mũndũ ũcio mwana ũcio matikona na handũ mariona wikendi na wikendi mũndũ nĩ mũnogu arenda gũikara arenda kũrelax ũguo nĩguo hena bata twanjĩrĩrie harĩa twĩkĩre mũthingi twĩkĩre foundation njega ya family citũ. How do you balance time? Toguo yes nitũmathire mũno nĩ wega gwetha gũtikĩrĩ ona mwana ũcio agĩkũraga rĩ arenda mbeca cia bithi arenda kwĩhumba arenda kũrĩa arenda maũndũ macio mangĩ mothe no ũkũ balance atĩa family ĩno yaku mĩ balance nĩ ũretha na nĩ ũrona time yakwa rĩ na mwana ndigagĩkinyage nyũmba thaa 3 rĩrĩa mwana arakoma kana rĩrĩa e busy mũno gwĩka homework erĩkia homework nĩ egũkoma tondũ thukuru thaa ici tikĩagwo tũingĩra mĩaka tũingĩraga ithuĩ thinacara kana thinacara na nutha ĩmwe icio rĩgwo mwana agĩũkĩra thaa 10 aingĩre kĩrathi thaa 11 wakĩrigwo nĩ arathoma kĩno wega gũgĩthoma ũkũ balance at time ĩno ya mwana ũyũ yaku na gwetha rĩu tugathĩrĩria na oga nĩ yani exactly twenda rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩ wega twakona na indo cia kũmathomithia makĩria yes we are always very busy but we create time hena bata aciari mamenye create time nĩkĩrĩ mũno nĩ arũgũ mũthũngũ ona gũcera ona gũka Kenya ĩko plan-inĩ yake aplana nginya gũthiĩ gũcera aplana nginya ũrĩa gathiĩ Kenya kũrĩonera nyamũ ĩko program-inĩ yake kĩrĩa twaremirwo ithuĩ-rĩ nĩ gũbanga nĩ gwĩbanga nĩ gwĩkĩra priority nĩ gũbanga maũndũ macio mothe nĩ mabata gũtirĩ ona mũbatiĩ gũtigwo na thutha atĩ rĩu tuge atĩ ũconcentrate na wĩra nĩ mawĩra tũrabatara tondũ ciana irabatara gũthoma nĩ mabatara kũrĩa nĩ mabatara gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mũciari kana the young parents no twĩtĩkĩre kũbalance kamweke kati gothe kuoneka kanini ikarane na mũciari ũcio ikarane na mwana tondũ if you are busy daruta icio kiturauga e busy next time utakirita basi ukiona kwa very urgent no yuke kwenye gicagi na tena ndukuinuka kwa busy very busy na ndina wira exactly mwako ya bigehoro wira iyo ndikihoro no kumihanika ka undu kahina hili exactly karako fatara na ndikarafatara attention yes you make your time you make your time nyoye kwa mwe kwatire ni tutakirita time ni tutafanga maundu maitu ni ithuĩ nĩguo tugatĩrĩ tarĩu ndanona rĩu makiuga atĩrĩrĩ wĩra mahiga thaa 11 Nairobi mũndũ kwatĩra na jamu ĩyo mũndũ aikara taũni nginya thaa 2 tondũ ndarenda jamu kaba aikare kũndũ athiĩ aingĩre WhatsApp na aingĩre maũndũ marĩa mangĩ athiĩ gũcerera arata atĩ agĩeterera jamu ĩhũahũe akaigua ngĩhota kũhiũka na ihenya rĩ at least no akinye mwana tarĩ arakoma magĩe na time na mwana tarĩu maita maingĩ ndonaga atĩ gwitũ gĩcagi ndonaga atĩrĩrĩ my father akinya nyũmba akinya nyũmba rĩ akoria andũ othe nĩ tũramũhe report akoria my mom rĩu rĩ kwĩ mũndũ ũnjũrĩtie kũria kwĩ mũndũ ũnjũrĩtie kuuga maũndũ maingĩ mũno rĩu nĩ my mother amwĩra atĩrĩrĩ na gĩthe andũ haha na nĩ agũkĩte nĩ akwenda kĩndũ fulani rĩu makanjia kũmũhe report ciana ikanjia kũmũhe report tũkĩgĩa na time ya kũgĩa na that conversation nginya mũndũ gwĩtĩtie ibuku nĩ mwarimũ rĩ nĩ ahota kwĩrĩra baba witũ rĩu thaa ici gũtirĩ kuonana hena bata twĩkĩre maũndũ mothe priority parenting nĩ priority na nĩkĩo thaa ici rĩmwe njamanagia na andũ moka obici yakwa mũtumia mũkũrũ ena cukari ena mĩrimũ ingĩ ena pressure mũndũ ũcio aroka eimbĩte nginya magũrũ arakwĩra atĩrĩrĩ karĩte ndekĩre ciana ciakwa no maita maingĩ no kwĩra atĩrĩrĩ ciana icio no ndĩraikara nacio mũno ciana icio thomire boarding mwana wa boarding agoka koguo gũtirĩ time hena bata twĩkĩre foundation na foundation njega nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ heka undu ndaigua ukiri na motivational speaker kana mwina motivational speaker wa kwariria ciari na ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tuhene scenario mwana ũcio ndaigua ukiri mwega rĩngĩ mwana angĩkorwo ndaraigua maũndũ nĩ aragĩrio nĩ aya na agakĩigua tukire scenario ya maũndũ ta macio ciana icio nĩ cianyitwo kĩa hinya na nĩ tutue kana rĩngĩ mwana ũcio rĩ
ni aregenyuka ari omunini ogwa mutiraga muno na ari aro class mwegeria kuruka muti uri ohari ari muno makiria tutwe ni kwagia na scenario tondo na kuishi ando ni marare genyuka makiria na makana na ginya makiria ni ukora ginya mwana cio wa class 3 riki ukaigwa ni ohanda ginya karibu twaikara wa utiriko mundu cio muteithagia ate mwana ndagiti ithuĩ twĩ gĩkundi tũthiaga tondũ gĩkĩũkĩra na mathĩna macio gwata marĩa rĩu mũkoraga thĩinĩ wa thukuru nĩ tũkoretwo na mathĩna maya ona kũrĩ aciari mathiaga makanyita ciana ciao na nĩ tũgũthiĩte no tũkaria na aciari acio tondũ ũhoro ũcio wanyita mwana mũnini ũhoro ũcio no ũrĩthiĩ wonekane tondũ ihundo rĩkĩrĩ tũrarĩhingĩte na mwana no arĩthiĩ arie ma auge nĩ baba kana nĩ andũ kana nĩ ũrĩa ũngĩmekĩra maũndũ marĩkũ koguo ũrĩa twĩkaga nĩ tũkũmethera counselors tũgathiĩ tũkaria na ciana icio na tũkaria na aciari makĩria na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩte macukuru ciana mathukuru aciari mathukuru-inĩ na kuria kungi thaicĩ tũramareta nja thukuru ta rũthirĩra kũmatwara thukuru-inĩ tũkoretwo tũkĩmeta hall-inĩ tarĩ tũrarĩkange ma social hall tũkamarehera counselors maũndũ maya makarĩrĩrio ciana ici nĩ tũthiaga tũkaria nacio tũkamatwara kũndũ makwarĩrio na makĩria nĩ andũ akũra kũrũ na tũka encourage system iria ciarĩ kuo tene mwana mũnini nĩ atwaragwo tene kwĩ matatawe anjirie gũkũra anjirie mĩtugo ĩyo anjirie kuoneka nĩ aragĩa kĩ ciuga iria ciagĩrĩirwo gũkorwo na mũirĩtu akorwo na mũirĩtu akorwo nĩ mwanake nĩ atwaragwo kwĩ mamawe maũndũ maya nĩ tũrathiĩ na mbere na kũma encourage andũ nĩ maranĩrie mwana nĩ atwaragwo mũirĩtu nĩ atwaragwo gwĩ tatawe mwanake nĩ atwaragwo kwĩ mamawe nĩ arĩrio maũndũ maya nĩ maranĩrio tondũ maũndũ maya meku na nĩ tũrĩ gathĩna tũrĩ agĩkũyũ nĩ tũhithaga maũndũ mũno nĩ twendaga kwaga kwarĩrĩria maũndũ maya ma kwanja ũciari mũno citiraga kwarĩrĩria maũndũ mau na kwaga kwarĩrĩria gwitũ nĩ kũrathũkia maũndũ maitũ tondũ maũndũ maya nĩ magĩrĩire kwarĩrĩrio nĩguo mwana amenya kĩingĩra handũ harĩa rĩ nĩ atĩa kũngĩthiĩ nĩ akinyĩtie mĩaka nĩ akinyĩtie mwĩrĩ wake nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkua mwana ũngĩ tondũ mwana wa mĩaka ĩtatũ wa class 3 ũcio nĩ kĩndũ mĩaka ta kenda ũguo mĩaka 10 mwana ũcio ndakinyĩtie mwĩrĩ wake ndũngĩhota gũkua mwana ũcio wega nĩ ekũmũkua no ndagĩrĩire kũmũkua tondũ mwĩrĩ wake ndũrakinya handũ ha gwĩtĩkĩra gũkua mwana koguo nĩ tũthiaga tũkamarĩria tũkamonia ũyũ ti mũico wa maica no nginya maica mathiĩ na mbere no ndwagĩtĩkĩre gũcoka ho rĩngĩ tondũ ndũkinyĩtie mwĩrĩ waku ndwĩtĩkĩrĩte na nũkũrĩkia kĩũria kĩngĩ kĩnjokererie tũkoretwo tũgĩka atĩa nĩ tũkoretwo tũkĩrehe kĩng'ũki gĩkĩ gĩtanoka kuma 2017 tũkoretwo tũkĩita aciari thukuru tũkamonia ũrĩa ciana ciao cithomagĩra tũkamonia irathi icio ũrĩa cikaire kenjuge nĩ ngũcokeria aciari a Maragwa tondũ nĩkuo tũkoretwo tũkĩruta wĩra tiga rĩu tũrathiĩ kange mana mathioya aciari a Maragwa nĩ metĩkĩrĩte kũruta wĩra biũ tondũ kwĩ mathukuru twamatwarire tũkameta thukuru tũkagĩa na mũcemanio kĩrathi-inĩ kũrĩa ciana ciao cithomagĩra icio ciana nini ũkona kĩrathi kĩna marima manene mũno nĩ kĩarĩ gĩathondeketwo mĩaka ya 60s 70s na magetĩkĩra gũthondeka flow ĩyo ĩgauka wega tũkamoria kana haha nĩho gwakuo nĩguo gũikaire magagĩtĩkĩra tiguo kwa gũikaire na tondũ thirikari nĩ ĩtĩkĩre kũrũgamĩrĩra ũhoro wa school fee no tũkakĩmoria meke kaũndũ kanini kũrĩa aciari mekĩrĩte kinya ndirisha thukuru-inĩ Maragwa tũkameta tu tũkamarĩria ithuĩ tũgeka kaũndũ karĩa kanini tũkũhota gwĩka nao makongerera mwarimũ nake coordinate ũhoro ũrĩa kĩrathi gĩgatuĩka wega gĩgatuĩka ta studio no gũthakara na kĩrĩa gĩakwa kĩgũkaga hau kĩgiĩ responsibility ya mũciari aciari rĩrĩa twaiguire thukuru nĩ cia tũhũ mũno makĩria cia mũingĩ twaugire kila kĩndũ nĩ gĩa tũhũ injagĩrĩirwo kũgũrĩrwo mwana wakwa uniform na menya akorwo nĩ arĩkire aranji akorwo nĩ ũguo kana ndegũkuo ũcio ti thĩna wakwa nĩ mabuku nĩ gwa cukuru nĩ gwa thirikari hena ga portion ka mũciari gũka nĩ responsibility ya mathomo toguo ũguo gatwara mũciari hau ũkamuonia ũkamwĩra yes nĩ twetereire mbeca ici cia capitation cia thirikari cia ciringi 1,000 na mbeca harĩ mwana ũyũ ũtamwe no mbeca ici ũkaige kũiguithia mwana mũciari ũkamwĩra mbeca ici itingĩka no na kĩrathi gĩkĩ mwana ũndangĩthomera onakorwo nĩ ekũnyita kaũndũ aya ũkorwo arĩ ona thĩna hana harĩ mũiguithagia mũciari atĩ nĩgetha atake responsibility ũguo mwana thirikari iheanaga mbeca kũringana na ciana iria ciĩ thukuru koguo nĩ gũkora thukuru ta rĩu he thukuru cina ciana nini mũno ũgakora cina 200 ciana 200 na thukuru o mwana araheo tuge 1,000 icio nĩ 200 na hena mabuku magĩrĩire kũgũrwo kwĩna stationery ciagĩrĩire kũgũrwo kwĩna coka wagĩrĩire kũgũrĩrwo mwarimũ kuma mbeca ici kwĩna security kwĩna mũteithia arimũ a board marĩ kũu koguo hiyo citingĩigana tamu ĩyo citingĩruta wĩra ũcio nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrehe aciari tũkamonia ciana cianyu nĩ ici thirikari koguo yarehe mbeca ici tondũ thirikari ĩrehaga mbeca thukuru kũringana na ciana iria ciĩ thukuru ici cina ciana nini mũno cina mathĩna maingĩ tondũ arimũ matirĩ na uwezo wa scale down kana kũgeria kũmanage tũbeca tũtũ tũnini mũno atĩ mahote kũimprove infrastructure cia thukuru na ta ũrĩa kũrĩ ona ũrĩa gwatũrĩte gũkoretwo thukuru ciakagwo nĩ aciari na ndũngiuga thukuru ĩyo nĩ ya thirikari thukuru ĩyo ti ya thirikari ndĩũkaga gũthomera kũ
thukuru ni ya muciari ni ya community ire koguo ni ithuĩ tũnyitanĩre tuone thukuru ĩno itũ rĩ niĩ ndathomeire thukuru ya mũingĩ mũkaga mũgetana andũ a thukuru ĩtagwo kũndũ ta Mwarano primary school ithuĩ andũ a Mwarano primary school tũngĩka atĩa nĩguo tũ improve thukuru kũrĩa twathomagĩra tondũ andũ nĩ mathomeire hau na magĩthiĩ magĩsucceed mũno maica-inĩ mao nĩ wega tũgacokaga thutha ona ithuĩ tũtarĩ aciari thukuru-inĩ icio nĩ twaumire kũu tũtarĩ aciari kũu mũgacoka mũkanyitanĩra inyuĩ mwĩ alumni mũkauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twathomeire gũkũ rĩ na no kuo tucokaga muciĩ no kugicagi gwitũ rĩ tũngĩka atĩa nĩguo tũ improve thukuru ĩno mũkanyitanĩra mũgateithĩrĩria thukuru mũgacoordinate nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru ĩyo mũkageria ku improve mũgacagũra ona mũngĩcagũraga project kamwe o mwaka kengĩkwĩra ithuothe no tũ improve thukuru icio citũ kenda tũtige kuoera maũndũ ma mũingĩ tarĩ ma thirikari atĩ thibitarĩ ũngĩkorwo takataka cihũire hau nja ndũngĩhutia no kinya twanjĩrĩrie kuoya responsibility maũndũ maya nĩ magũtũteithia ithuĩ na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmaga Karanja njũre maũndũ megiĩ kwarĩria aciari o nao tondũ nao ũguo bwana Macharia arauga atĩ tugaga kĩndũ nĩ kĩa mũingĩ kĩu tigana nakĩo kĩu ti gitũ kĩu nĩ kĩa ng'ania nĩ kĩa fulani wa fulani na mũno mũno tũrĩ kacumbe ya kuga nĩ cia thirikari ĩyo thukuru nĩ ya thirikari ti itũ nĩ monagia aciari bata wa gũkorwo makĩũĩ ownership ya kĩndũ na mũno mũno itanaguo ũguo nĩ kwenda kuga atĩrĩ kwĩna kaũndũ gekĩkire Kenya kaundu ka hapenire ka demonstration ka kũrũrũngana hindi ciothe kaundu gakĩoneka tathi wega kĩrĩa gĩũka mbere ya maita maingĩ kĩrĩa gĩũka meciria manyu gĩakuga mauga mũgomo andũ matatũ monekana barabara nĩ yathũka mehio wa mũgomo na mwakena atĩrĩrĩ twĩna matatũ cigana mabatiĩ kũrĩa twĩna matatũ cigana nĩ matatũ 1,000 nĩ matatũ magana merĩ o mũndũ angĩruta igana ithuĩ tũtahota gwĩka kaũndũ makakomba gwĩciria ũguo meciria wa mũgomo ona raici tũĩ kũhenda thibitarĩ haha hakuhĩ na kuma Nyarami-inĩ no hena gabara ka less than kilometer gathũku no wone gũtirĩ na kwĩna itonga nene mũno hau ci area itonga nene mũno no tingĩoya responsibility ya kuga atĩrĩrĩ we no ũrĩ mũgũita mahiga rori ithatũ tũkirie kaũndũ gaka kwaga gũtake responsibility na nĩ tuonagia aciari hena bata gũtake responsibility na responsibility yendagia rĩrĩ yendagia kũhũra thimũ twĩra gũgia ciĩka handũ hangĩ atĩrĩrĩ weri mwana waku kũrĩa athomera rĩ wĩna class 2 wĩna mwana wĩna namba ya mwalimu namba ya thimũ in case kaũndũ kangĩhappen rĩ wĩna namba ya mwalimu ũcio wĩna namba ya cukuru andũ aingĩ matirĩ namba ya cukuru ũguo nĩ kwagĩrĩire gũtake responsibility ona no waikuoya thimũ tondũ ũramenya namba ĩno yao na amwe mahũrũre mwalimu amba kũmaka rĩu nĩ kĩringĩru we arenda handũ wambe ũmenye rĩrĩ mwalimu ũcio ekũhũrĩra thimũ rĩ tokorwo arenda gũkũmenyithia mwana waku arathiĩ na mbere atĩa ũguo nĩ kwaga gũtake responsibility na tũtienda kwenjera maũndũ marĩa manene mũno twenda kwenjera maũndũ macio manini macio manini makumenya atĩrĩrĩ mũciari mwana wakwa hana atĩa kũgua nĩ cukuru ndĩreka atĩrĩrĩ mwana wakwa ndĩateithirie mwarimũ atĩa ona hena bata rĩmwe ũkahũrĩra mwarimũ ũkamũria atĩrĩrĩ ũkwenda tũteithanie atĩa mwana wakwa arabafamu atĩa nĩ atĩa ũkwenda niĩ gũteithia ta mũciari nĩgetha twanjie tũmaũndũ tũtũ tũnini then azibona kĩgauga honestly no ũkora atĩrĩrĩ kwĩna kĩrathi kĩu rĩ kĩna na rĩngĩ ti maũndũ maingĩ rĩngĩ ti na ndirisha na rĩngĩ ndirisha ti mbeca nyingĩ mũno na kwĩna aciari mehotete kĩrathi-inĩ kĩu handũ ha kuoya responsibility meciragia rĩu rĩ nĩ wa thirikari na rĩu twena blame game ũguo rĩ ũguo nĩ wa thirikari ũguo nĩ wa thirikari ona kũrĩ moragia mũndũ atĩrĩrĩ wĩna benefit na kĩ ona makwambia atĩrĩ no wĩkĩtie kĩndũ no who is behind this and by the way nĩ kwambera ũguo ona rĩmwe andũ mangĩrutĩra mũno merutĩre mũno gwĩka kĩũndũ andũ magatĩrĩ no nginya akoke mũndũ wa mabandi nginya rĩmwe ũkagĩa na insecurity yarĩ MCA wĩĩria kana mũmbunge aya mathawĩra ũyũ rĩ haha kwĩna mũndũ wa kwĩna interest matingĩhota gwĩka ũũ peke yake andũ maingĩ gwĩkwanĩra by the way amwe na ti kwaga gũtake responsibility amwe nĩ gwĩtigĩra gũtake responsibility tondũ woya responsibility ndũramenya no nĩ tũkwĩrwo ndũramenya maũndũ marĩa makũumĩria ndũramenya kana nĩ kwenda gũthĩnjĩrwo kana nĩ kwenda kũhũrwo ũkĩragwo atĩrĩrĩ nĩ tuoyone mwana so anyway nĩ tũbata andũ othe mabata mabundithio ũhoro wa responsibility taking responsibility in all areas and especially area ya gĩthomo maũndũ megiĩ ownership ona korwo ndĩ mwandĩke gũkũ rĩ ndĩ mwandĩke rĩ company est yakwa but ndĩna ũigĩrĩki ũcio wa kuona ndĩna ownership tondũ kũrĩ ũndũ ndĩreka ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ ũrateithia company na ũgakũria company mũciari nĩ ũkorwo akĩona ena ownership ĩyo ya thukuru ĩyo ũndũ ũcio wĩra ũcio mararuta wa thukuru ĩyo oh yes very important tarĩu nĩngũhe example ya ũguo mũndũ akĩruta wĩra company fulani
ndũĩ Ngai arakuharĩrĩria watuga kĩ next niĩ nĩndathomire college ndathomire NIPS college na kwĩ ndathomire Baraka Teachers College nyandathimire mũnene mũno ndana passion ya kũtĩra ũcio ndekoraga atĩrĩrĩ I'm even doing ũrĩa ndĩbatiĩ gwĩka ndĩraingĩra nginya docket yene hakuhĩ andũ morigana nĩ director no ndĩamenya atĩrĩ Ngai araharĩrĩria mũthenya ũmwe ngaiga college koguo ndekire ũndũ ũcio na ngoro ĩrĩa yothe ndekire ũndũ ũcio na ngoro yothe itamenya atĩrĩrĩ Ngai aharĩrĩirie rũciũ hena bata to take as you have said that ownership kumenya atĩrĩrĩ na by the way ndĩkũrĩa andũ makorwo me nyũmba na matuĩ nginya mũtumia nyũmba na ndarĩ take ownership ya nyũmba ĩyo atua nyũmba ĩyo tarĩ ya mũthuri wake atua kũndũ tatarĩ gwake nginya ciothe ikĩmenyana mwana ona agĩkora gĩkombe kĩa kĩgũithĩtie hau akĩringa itege gathongathonga hau ona ndangĩoya andũ nĩ marĩ kuoya gwĩka maũndũ kũũri maũndũ gũtake responsibility ya maũndũ na tũrona society njũru mũno society very bad society society nĩ succeedaga na nĩ wegacire ona rĩngĩ ũguo bwana Macharia mũreka wa gũteithia na gũkĩria mathomo thĩinĩ wa kũgauga mararwa rĩngĩ tokorwo rĩngĩ ciana icio mũrathondeka ciĩ nini tokorwo rĩngĩ wĩ mĩaka yaku rĩngĩ ya 50 60 cigakorwo ningĩ kĩnyita itemi rĩa gwĩka ũguo ũreka mũthenya wa mũthĩ harĩ kaũndũ ndeciria kĩgiĩ nĩ wega kũmotivate na nĩ wa motivate ciana ici nini kaingĩ nĩ ciendaga rĩngĩ ciahĩtũka igeranio kana mahĩtũka igeranio rĩ makomotivate na njĩra itiganĩte nĩgetha makona harĩ ũndũ ũngĩ tingĩka extra next term ũrĩa ũrarĩ thĩ nĩ ekwenda gũkĩra makĩria nĩ gũkoragwo na ũndũ ũcio wĩgiĩ rĩngĩ marĩkia igeranio meka igeranio rĩ gwathekano namba ĩmwe kinya ũrĩa ũkĩrĩ mũico akonio ũyũ ũrarĩ mbere nĩ ekĩte wega no heo kanyamũ kanini kana no maheo kĩndũ kĩnini nĩgetha nake wĩ gatagatĩ na ũrĩa wĩ mũico rĩ ahote gũkokĩra nĩgetha tũtindĩke maũndũ megiĩ mathomo nĩ ũkũĩtĩkanĩra nĩ atĩ ciana nĩ ciendete kuona motivation ya mũthemba ũcio hau aria wega biũ na no to mwana ona ũngĩka kaũndũ kega ona ũngĩkĩra smart nĩ wendaga mũndũ agakwĩra mũthĩ nĩ wekĩra wega ũkaigua ngoro wega na nĩ tũkoretwo twĩna program ya kũheana iheo thukuru-inĩ iria tũkoretwo tũkĩruta wĩra thĩinĩ wacio tũgũraga iheo mabuku tũramu tũindo tũngĩ tũtarĩ thukuru-inĩ tũkarehe thukuru na tũtireka ũndũ ũyũ atĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũrĩkaga tũrenda twanjĩrie mwaki twakanie tu mwaki tũnengere aciari na arimũ na mũno mũno aciari tondũ nĩo mena responsibility ĩrĩa nene thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ twakia kamwaki gaka rĩ mũciari nake agate kũba metio ciringi 50 cia kũmotivate ciana ndakarege nĩguo mwana ũrĩa wĩ harĩa thutha aiguage hena kĩndũ agĩrĩire gũthoma nĩguo akinyĩre na tũroria aciari tu aitũ kwanja gũkũ region ĩno itũ ya Mount Kenya metĩkĩre ma university wega biũ thukuru-inĩ mathukuru-inĩ mao na thĩinĩ wa mwana mũno mũno tondũ tũkũrora mwana nĩ metĩkĩre tu ma university thĩinĩ wa mwana tondũ thikũ ici mĩgũnda nĩ yakĩnyihire mĩgũnda ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ĩrĩkũ nĩ meciria na no makũragĩrio thukuru nĩguo ikũrĩrio rĩake rĩa mwana meciria ma mwana koguo nĩ tũrore riko rĩrĩa tigaga momoke o twetereire atĩ thirikari nĩ rĩũka kũrĩaka mwana ndakage motivation nĩ he motivation nĩ he mabuku mwarimũ ona kwa mũciari ndwathomete ĩtia ibuku hwainĩ wĩtue nĩ ũrathiĩ ũkarora ũkamũria haha hena x nĩkĩ ũgũire gĩkĩ nĩkĩ ũtekũmenyaga ona korwo ndũramenya na thikũ ici aciari arĩa mekuo kwanja acio grade 1 2 3 nĩ aciari athomu ndũkuga atĩ waciarirwo 90s na 80s na ndwahĩtũkĩire thukuru aingĩ nĩ mahĩtũkĩire thukuru koguo nĩ twĩtĩkĩre kuonania interest ona kuonania mwana ũcio mwĩ nake mũno hwainĩ ũkai mwĩre gũthomere gastory akwa kwĩna kagathĩti ũkuoheirwo nako acukari handũ kana kanyama handũ ikarathi mwĩre thomera gastory gaka mwana ũcio nĩ kuona hena bata wĩna bata ũraigĩrĩra wĩna interest thĩinĩ wa gĩthomo gĩake noguo noguo tũgwĩka tondũ mĩgũnda itũ ĩthiĩte nyihĩte nĩ ũndũ wa population itũ gũkũra no nginya tũ-invest hakiri-inĩ cia ciana citũ tondũ ũyũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ũtathiraga au tũngĩhota kũigĩrĩra ciringi tũngĩhota kũigĩrĩra interest itũ hau thĩinĩ wa mathomo maitũ andũ matiganjĩria gũtemanga na mĩaka 10 ĩroka nĩ ũndũ wa kamũgũnda kaigana rũrĩmi tondũ mĩgũnda nĩ ĩkĩnyihire nĩma tũndeka cia mũthia na ndĩna ndagĩka ta ithatũ gwinya kwambĩrĩria nawe kiugo gĩaku kĩa mũthia kĩrĩa ũngĩenda kwaria nĩ kũmwĩta mũthenya ũngĩ tũgĩtindĩke tuone harĩa mũwagĩkorwo mũkinyĩtie no ngwĩciria ĩno nĩ project njega na wauga mũtina interest other interest nĩ maũndũ megiĩ gũkũria tũmathomo kiugo gĩaku kĩa mũthia ũngĩrora kamera ĩrĩa ũkiuga njuge tuna responsibility na njuge gũtirĩ mwana ũtangĩka kaũndũ kega gũtirĩ mwana ũtangĩ-perform wega gũtirĩ mwana ũtangĩtuĩka kĩrĩa mwana ũcio endaga agĩtuĩka motivated angĩ-encourage na nĩ njĩra maita maingĩ aciari matigetĩkĩre kũhũra ciana mũno nĩ tondũ maga perform wega ona no nginya wĩcirie we wa performire atĩa ũtanahũra mwana ũcio ũrauga ndana perform wega
twina responsibility reke tucokie meci hari ciana citu twikire foundation njega na ciana ciuri baada itigacoke itikana tuhure kana itikana to blame one day ati muciari wakwa ndekire uria abatire gwika nĩ ngatho bwana Macharia nĩ okire na mũrigo ũyũ mũno makĩria kiugo gĩaku kĩa mũthiana rũciũ rwaku rũna rũhana rũciũ rwa ciana ici mũrathondeka thaa ici rũhana atĩa hihi kwĩna ĩyo positive mentality atĩ no tũgarũrĩre maũndũ maya mothe na tũcenjie aciari nĩ maronania kũiyũkia maũndũ maya mũramatwarĩra megiĩ kũgarũrĩra maũndũ megiĩ mĩcirĩrie thukuru twauga ti cia thirikari nĩ cia aciari na society ĩrĩa ĩrigicĩirie nĩ mũramonia hihi atĩ nĩ mwana ũyũ ona angĩkorwo ti waku ona ahĩtũka aya ugacoka thutha okĩũkĩria harĩa mwatigĩrĩire hena ũndũ ũcio wĩgiĩ positive mentality rĩu kũrĩ aciari ũkiugaga ũhoro niĩ njokeria aciari aitũ arĩa tũkoretwo tũkĩaria nao ngatho nĩ ndĩrona improvement nene mũno tondũ ũndũ ũyũ nĩ marawũiyũkia na ngoro nene mũno andũ nĩ maretĩkĩra gũcenjia tondũ andũ mendaga kũririkanio andũ nĩ mariganagĩrwo andũ nĩ ega mũno no nĩ mariganagĩrwo mendaga kũririkanio haha ĩhĩ nĩ wagĩrĩirwo gwĩka ũũ ĩhĩ haha ĩka ũũ na andũ nĩ meciragia andũ maticiragia nĩ methaga solutions koguo nĩ ngũcokeria aciari aitũ ngatho tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩiyũkia ũhoro ũyũ wa mathomo na njĩra nene mũno na nĩ mũgwĩtĩkĩrĩte kũ-invest time yanyu kũrĩ ciana ici citũ na mwana ũtuĩkaga ona atuĩka ndagĩtarĩ no society yothe yona angĩtuĩka ndereba itarĩ gĩkuaga andũ no angĩkorwo wage kũmũthomithia atuĩke mũkora hau arĩa umiza kila mtu ndagĩtarĩ ateithagia kila mtu makanga ateithagia kila mtu no angĩgũtũkua gũkũ bara no mwana ũcio waga kũmũthomithia atuĩke mũkora na kũu ekũumiza kila mtu koguo nĩ kũũria aciari mũthi na mbere na kũnyita ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũthi na mbere na gũsupport mathukuru mũthi na mbere na gũsupport arimũ nĩguo tũthomithie ciana ici citũ tondũ nĩguo rũciũ rwitũ njokie ngatho kũrĩ Gĩkũyũ TV nĩ ũndũ wa gũtũhost ũmũthĩ na nĩ tũrahope nĩ tũkũhota kũrutithania wĩra na inyuĩ makĩria nĩguo gũkinyia message ĩno kũrĩa society-inĩ tũcokerio na thirikari itũ ngatho na ikundi iria tũnyitanagĩra nacio USAID na iria ingĩ tondũ nĩ cikoretwo cigĩtũhe support nene mũno ona kũruta wĩra ũrĩa tũkoretwo tũgĩciria tũkĩruta tondũ ithuĩ twĩciragia kaingĩ tũkamatwarĩra magakayũkia na magatũteithĩrĩria na ithuĩ tũkaruta wĩra witũ. Tutinarĩ ciĩgiĩ challenge no he challenge ĩmwe ĩrĩa mũkoretwo nayo mũhana ta maũndũ ma kũrũnga maũndũ ma megiĩ mathomo challenge nĩ nyingĩ kwaria mana no tũgĩkore tũgĩpambana nacio tũrathiĩ society-inĩ ĩtarĩ yakorwo hihi na maũndũ maya aciari matetagwo hihi kaingĩ thukuru kwarĩrio nĩ andũ matarĩ arimũ maũndũ mau rĩmwe nĩ ũrakora mũgĩta aciari thikũ cia mbere matiroka mũno no over time mathiĩ message ĩyo yakinya na kũrĩa ũkona nĩ maretĩkĩra ũhoro ũcio tondũ tũramarehera tiga ũhoro wa gĩthomo kinya ũhoro ũrĩa magĩrĩire gũikara mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ mangĩteithĩka nĩguo andũ maikare mena thayũ andũ maikare mendanĩte mwena wa thukuru rĩngĩ ũndũ marawĩiyũkia atĩ nĩ marona rĩngĩ ta mũroka rĩngĩ onakorwo mũroka kũmateithia rĩngĩ ũguo rĩa mbere rĩngĩ no makorwo meha somehow hesitant gũkorwo makĩona rĩngĩ maya gũkorwo rĩngĩ ta mũrenda kũ-expose maũndũ marĩa wagi wa ũkinyanĩru wa mathukuru twarie ma arimũ ndiũkana nĩ tondũ magĩkorwo marĩ athomu andũ acio nĩ makoragwo me receptive mũno nĩ makoragwo mena wĩtĩkĩri wa maũndũ positive bata nĩ mũikare nao thĩ before twaranĩrie tũiguithanie tũcoke twanjĩrie wĩra nĩ andũ makoretwo makĩiyũkia wĩra ũrĩa tũraruta wĩra na njĩra nene mũno tondũ othe na nĩ njũĩ athimũ ingĩ nĩ makoragwo me very positive marenda kũ-improve marenda wĩra wao wonekane marenda ciana iria marathomithia cihĩtũke koguo nĩ maiguaga wega mũno rĩrĩa tũranyitanĩra nao na rĩrĩa ciana ciao cirahĩtũka ndingĩthiĩ nenda-inĩ ikundi ndingĩkĩona gĩtagwo atĩa no ũtũrore Facebook twĩtagwo YYC Murang'a County na no YYC Murang'a County Bungers Forum no twethe kũu no gũtũkora kũu no tũhũrĩre thimũ no gũkora thimũ citũ harĩa thĩinĩ wa kĩrĩa wa rũrenda rwitũ na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria makĩria ũngĩtũbuata nĩ ngatho ndĩrĩ ihinda rĩakwa nĩ rĩathira tũkĩrai cemanie mũthenya ũngĩ na ũndũ ũrĩa mũreka nĩ wa bata na nĩ wa mwanya wanjĩra nĩ YYC Murang'a County wĩra wanyu wauga mũno mũno thaa ici tũraruta wĩra interest nĩ mathomo tũtikorwo na interest cia gĩsiasa kana o na ingĩ ciothe ithuĩ interest citũ nĩ gũ-improve society ĩrĩa tũkoretwo tũgĩkũrĩra maũndũ megiĩ mathomo thaa ici nĩ ngatho ũkũ nĩ Gĩkũyũ TV na ndona mathaa makwa nĩ makundĩra ndĩna ndagĩka na nĩ ndanina ndagĩka na ndingiuga reke njuge nĩ ngatho kũrĩ arĩa twanyitanĩra na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuma na Bwana Karanja John ũndũ ũmwe na Jesũ Macharia Kĩgo aya nĩ makoretwo makĩnyitĩra maũndũ megiĩ mathomo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na marauga ũndũ no ũkorwo ũgĩtamba na ũkĩhunja makĩria angĩkorwo we wĩta mũciari na ũnyite itemi rĩa gũkorwo ũkĩmenya mwana waku rĩ eka atĩa thĩinĩ wa mathukuru na angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũtanahinya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ahinyie mũthenya wa rũciũ gũcokeria ngatho cia mwanya Gĩkũyũ rũcinĩ
mothae mwekinyagia ri ciegera thaa ithatu cia rucini rotithia thayo no rima gukumia na nyene nake aria gutiriria githithi giake na haria hothe kurangithia kuguru njugaga angikorwo reka undu uria wagiriire ungirotwika wa gutherema no aria matakikoragwo na njira iria ciagiriire tukihoyaga muno makiria matigakihatike aria marethana uria kwagiriire no mbere no undu wa bata muno makiria ri nyene arogutirurira githithi na wewe wina riciria ria gwika uru ona kiarokugarura tigia thayo tetoka mawanya guthie tucemani muthenya wa rucio kuma thaa 2 kinyagia thaa 4 cia rucini tafari-ini ya Ithagumia ria mohoro. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Golden Dreams